Andå akwa ndageno nä gå kå ria må ndå akuaga wana na ndagwätagia tigiti. We kamande, we tũkwaria icio baadaye. Reke tũingĩre maũndũ-inĩ marĩa twaragĩria mũthenya wa kerĩ, na mũthenya wa kerĩ tũkorwo tũkĩrora ũhoro wa wonjoria na biacara na ũrĩmi, na ũmũthĩ nĩ tũgũthoma maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa kũdevelop kĩrĩa wĩ nakĩo. He maũndũ maingĩ mũno makoragwo marĩ ma bata hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aranjĩrĩria gũkũra. Ũkĩanjĩrĩria maũndũ ma kũigĩrĩra, kũigĩrĩra gwĩtagwo kũigĩrĩra nĩ investment. Ũkĩigĩrĩra kĩrĩa wĩ nakĩo, wanjagia ha? Either wĩna mũgũnda, either wĩna idea, either wĩna gĩthomo, kana ona he mũndũ ũngĩhota gwĩka ona ũkaburũke. Macio mothe nĩmo makoragwo magĩteithĩrĩria mũndũ gwĩkũria. No mũndũ agĩrĩire gũkorwo ena meciria mahana atĩa akĩanjĩrĩria kũigithia? Macio mothe nĩmo tũkoragwo mũthenya wa ũmũthĩ. Ningĩ ĩkoretwo na ũteti atĩ maũndũ ta rent kana maũndũ ta nyũmba, ũrĩa mũndũ arĩhaga nyũmba no magwe. Nyũmba ĩrĩhagwo atĩa? Nyũmba rĩ, nĩ kĩndũ nĩkĩ gĩtũmaga thogora wa nyũmba wĩkĩrwo na ũgakorwo atĩ thogora ũcio nĩguo mwene nyũmba araigua nĩ iganĩire? Ĩ mũikari agĩrĩire kũrora maũndũ mahana atĩa? Twĩna Sami Maina wa Ũrĩithi, nĩ egũtũria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa kuonjorithia na kũigithĩria. No ũngĩkorwo na kĩũria kana woni, wĩna njĩra igĩrĩ cia kũnginyĩra. Ũngĩandĩka message yaku Facebook page yakwa, nĩ ĩkũnginyĩra, na ũngĩandĩka namba yaku thĩinĩ wa SMS itũ ya gũkũ kwa Inoro nĩ 22488 kana 22488, nĩ tũkwaranĩria. Sami, kũhana atĩa kũmeria tũrĩgaine? Nĩ kwega mũno. No mũramenderia mĩgũnda? Mũno mũno. Na manyũmba? Makĩire mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Karibu sana gũkũ gwitũ. Asante. Andũ makuonaga makaririkana o ũrĩithi. Nĩguo. Ĩĩ. Ĩĩ. Karibu sana. Asante sana. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa wonjoria na ũhoro wa kũigithia marĩ kuo. Ndũtanambĩrĩria, ona mũndũ atarĩ areciria kwenjorithia kana ona kũigithia, nĩkĩ agĩrĩire kwamba gwĩciria? Getha wonjorithie kana ũigĩrĩrie ũigĩrĩre kĩndũ thĩinĩ wa biacara, ũragia nĩkĩ wĩ nakĩo, tondũ he kũigĩrĩra na he ha kũigĩrĩra. Harĩa ũraigĩrĩra nĩyo ĩtagwo factor ya production, ĩtagwo land kana mũgũnda. Mũgũnda nĩyo primary factor of production thĩinĩ wa factor inya. Ah, nĩgetha thĩinĩ wa biacara twaragia ũhoro wa maũndũ mana: twaragia land, labor, capital, entrepreneurship. Mũgũnda, mũrutĩre wa wĩra thĩinĩ wa mũgũnda kana thĩinĩ wa biacara, na kĩndũ gĩgwĩtwo capital na management ya capital. Thĩinĩ wa indo icio inya rĩ, kĩndũ gĩtagwo entrepreneurship kana ũrĩa ũmanĩnjaga factors of production ici ingĩ ithatũ rĩ, nĩyo ĩdipendaga kana nĩ ũkuona baida kana ndũkuona baida. Tũrenda kuga na njĩra ya mbere, ũngĩkorwo ndũrĩ na mũgũnda, gũtirĩ handũ ũngĩkĩra biacara, production of goods and services, ũtarĩ na kĩndũ gĩtagwo land. Kwa mũgũnda nĩguo factor of production, tondũ biacara yothe ĩkoragwo thĩinĩ wa mũgũnda. Na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa Ngai ombire thĩ, aheire andũ mũgũnda, amaheire thĩ, amerie magae thĩ, na amerie magae ũtonga, tondũ wĩna mũgũnda wĩna ũtonga. Na nĩ tũkuona nĩ njĩra irĩkũ ũtuaga mũgũnda ũtonga. Ũndũ wa kerĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo labor. Mũgũnda ũngĩrutĩrwo wĩra kana ciĩko iria ciothe mũndũ ekaga cia kũproduce ũkĩhũthĩra kĩndũ gĩtagwo capital, nĩyo ĩkũheaga profit na ũrĩa ũracimanage. Koguo tũkauga atĩrĩrĩ, capital andũ maugaga nĩ mbeca. Mbeca ti capital. Mbeca? Andũ aingĩ maugaga mbeca nĩ capital. Ndirarĩ na capital. Mbeca itingĩtuĩka capital, tondũ mbeca citingĩkũhe baida. Mbeca cihũthĩkaga kũgũra kĩndũ gĩtagwo capital. Kwa mbeca nĩ cigũraga macini, macini nĩ capital, icembe nĩ capital, nyundo nĩ capital, thoo nĩ capital, mĩtĩ ya gwaka nĩ capital, na ũrĩa ũracimanĩnji nĩgetha ũirige mũgũnda waku, ĩyo nĩ labor, na mũgũnda ũcio ũrairigwo. Kwa hiyo na mbeca na itigũra indo icio ũrenda cituĩke capital, mbeca ĩyo ti capital? Aca, mbeca ndĩngĩtuĩka. Mbeca ndĩngĩkũra ĩika ũngĩiga Ndĩngĩkũra ciringi ĩ ũguo wika. Koguo ti capital ciringi. Ĩĩ. Ah, nĩ Koguo ndanyita. mbeca yagĩrĩirwo kũhũthĩra kũgũra capital. No ndũkauge ndĩna 1 million, ĩyo ti capital, tondũ thĩinĩ wa 1 million no ũmĩhũthĩre na maũndũ maingĩ mũno na ĩkũhe maumĩrĩra tofauti. No ũgũre capital ta macini. Rĩu rĩ, ũngĩgũra capital ĩgwĩtwo icembe rĩ, ũrĩa ũngĩ agũre mũraũ rĩ, ũrĩa ũngĩ agũre itinga rĩ, ciothe nĩ capital, no production na cost yacio rĩ na maumĩrĩra macio nĩ tofauti. Koguo rĩ, capital to capital, capital ĩrikwayaga kĩrĩa harĩa ĩrahũthĩka, value yayo na utility. Kwĩ mĩthemba mĩingĩ mũno ya capital. Kwĩ mĩthemba mĩingĩ ya capital. He material capital na he intellectual capital. Ĩyo nĩ ya gũthoma? Ya gũthoma, na ti gĩthomo gĩa cukuru, nĩ ũrĩa ũhũthagĩra meciria maku as investment ya gũkũhe kĩndũ. Tondũ gwĩciria ona kwaria kũu ũraria rĩ nĩ kĩheo, ĩyo nĩ capital. To korwo ndũrĩ na kĩheo kĩu rĩ, ndũngĩũka hau, ndũngĩruta wĩra ũcio ũraruta. Koguo no wenderie andũ na ũmendagĩria capital yaku ya meciria, na nĩyo ĩkũheaga mbia, nĩgetha nacio mbia icio cigakũgũrithia icembe na igakũgũrithia thĩgĩngĩ ya kũiriga na igakũgũrithia kĩa. Koguo mbeca ciagĩrĩirwo gũkinyĩria capital, nayo capital ĩkũhe baida. Koguo management ya your capital nĩyo ĩdependaga na ũrĩa ũgũkorwo production yaku ĩgũthiĩ. Kwĩ andũ meguoya mũno hĩndĩ ĩrĩa tarĩu ena mbeca na no njĩra nĩ cingĩtuĩka capital, arĩ nacio citũrĩte bengi, no guoya wa kũrisk kana kũrisk uge atĩ niĩ nĩngũgũra kĩna gĩtuĩke capital ndarenda. Mũndũ ũcio ũngĩmwĩra atĩa? Macio nĩ meciria ma mũndũ ũtarenda gũtherema, na meciria ma mũndũ ena mbia no nĩ mũthĩni thĩinĩ wa hakiri. Tondũ ũkona mbia ti gũtonga. Andũ maingĩ meciragia tondũ wĩna mbia wĩ mũtongu. Gũtonga nĩ gũkorwo wĩna meciria matongu, na meciria matongu nĩ kũmenya atĩ indo cia mũndũ ciumaga kũrĩ andũ arĩa angĩ. Nĩkĩo kwĩragwo andũ nĩo indo. Gũtirĩ indo ciaku cingĩgũtongia. Ũtongagio nĩ ũrĩa ũhũthagĩra relationship iria wĩnacio, ũrata waku na andũ arĩa mũinteractaga nao gũthondeka ũtonga. Ũguo nĩ ta kuga ũngĩiga mbia bengi ũcio ti ũtonga, no ũngĩiga indo capital-inĩ ĩgũcoka kũ-generate, ũcio nĩguo wĩtagwo wonjoria. Koguo ũngĩkona mũndũ wothe ũthiaga na mbere nĩ atekaga risk. Investor wothe na mũndũ wothe wanatonga no nginya aume nja agerie gwĩka ũndũ na ndagetigĩre guoya, tondũ twanauga maita maingĩ gũtirĩ mũndũ wĩ wĩtĩkia ta mwendia wa mũkawa. Mũndũ ũngĩiga mũkawa ũrugaga na ndũĩ nũ ũroka kũrĩa na mũtikwĩranĩte nĩkĩ egũka kũrĩa, no nĩ ũkoragwo na wĩtĩkio, ũkahingũra tene na ũkahinga ũcereirwo atĩ no kũrĩ ũka ũndũ na wendie na wone baida. Gũtirĩ mũndũ wĩtĩkia ta mwene garaji, tondũ akoragwo akĩhope Ngari nĩ ĩgũthũka. Ũcio endagia nĩ kũriski ariskaga gũtinda hau. Rora mwene matatũ akoragwo akĩriski, tondũ athiĩ agakua rũni akamĩnengera mũndũ agatinda nayo, agoka akamũgaĩra mbia hwainĩ, akamwĩra ũmũthĩ gũtiuma kwega tondũ thũkũma 3,000 rĩu tũrenda ũtũrĩhe. Ũcio atũragio nĩ wĩtĩkia. No mũndũ wothe ũtariskaga atũraga harĩa arĩ. Na nĩ tũkũrora tuone atĩrĩrĩ, wagĩrĩirwo kwĩyũria atĩrĩrĩ, niĩ nĩkĩ njikarĩire? Ũririkane harĩa hothe ũikaraga, ũikaragĩra opportunity. Rora ta ũhoro wa wonjoria, angĩkorwo nĩ mũgũnda wĩnaguo rĩ, wĩyũrie mũgũnda ũyũ ũngĩndeithia atĩa? He maũndũ ũngĩkĩra mũgũnda-inĩ ũcio ũkũhe advantage iria ũtarĩ nacio. Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, rora mũndũ ũtũraga kĩainĩ agaka kanyũmba rĩngĩ ka mabati ka rumu 2 3, no kĩa kĩu rĩ gwĩ kũndũ kiumaga, kĩna gũkũ kĩno, kĩna gũkũ Thindĩgua, kĩna gũkũ Kamuru, kĩa kĩu rĩngĩ kĩa mirioni 10. No atũraga ugaga ndarĩ na irio na ndarĩ na njĩra ĩngĩ ya gwĩteithia na ndahotaga gũthomithia ciana ciake. Angĩoya kĩa kĩu okorwo nĩ gĩake endie, athiĩ na gũkũ kũrĩa kwĩna opportunities, nĩ ekũgũra kĩa kĩu. Kwa mũhiano, okorwo ũngĩgera opportunity platform iria ciĩkuo ta rĩu kambuni ta Urithi, ũngĩthiĩ nĩ ũkuoya kĩa kĩu ũgĩtue ĩka 10, tondũ kĩrendio mirioni 10 no nĩ kuota ĩ handũ taũni. No no ũthiĩ na gũkũ ũgũre Isinya, no ũthiĩ na gũkũ Gĩtengera, no ũthiĩ na gũkũ kũndũ kũingĩ tũrĩmaga, Mũrang'a, Maragwa, ũgũre ĩka 10 wake ũthomithie ciana ciaku, na ĩkoragwo nĩ kĩndũ gĩa gũkũhe biacara. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, no woe taitũ ĩyo ũthiĩ ũcorerwo ũtware bengi ĩgwakĩre nyũmba, yagwakĩra nyũmba, nyũmba ĩyo ĩrĩhage. Koguo ahũthĩra nĩ ngũrwe ĩrekaranga na mayo. No no uge atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩcuria mũgũnda na ndingĩ risk. No ũngĩ develop mũgũnda ũcio nĩ wateithĩka, kana ũgũre kĩa handũ hangĩ ũ develop atĩ ona ũngĩgĩtahwo gĩkĩ rĩ, nĩ watigwo na haha hangĩ. Ririkana meciria maku nĩmo megũkũhe baida na ũrĩa wa manage resources iria wĩ nacio. He kĩndũ gĩtagwo joint venture. Nĩ woya wĩna mũgũnda no ndwĩ na mbia cia kũ develop, ũka gwĩ kambuni ta Urithi, niĩ ndĩna ĩka 2 no ndirĩ na mbia cia gwaka, ũkai mwake tũkagayana baida. Koguo rĩ, we wahũthĩra kĩrĩa wĩnakĩo, no thĩinĩ okorwo twaka nyũmba 100 kana nyũmba 50 rĩ, twĩrana atĩrĩrĩ, value yaku rĩ nĩ nyũmba 20 na baida tũcoke tũgane na percentage ĩno. Wahũthĩra kĩrĩa wĩnakĩo Na wahũthĩra opportunity ĩrĩa wĩnacio kũgĩa kĩrĩa ũtarĩ. Koguo no ũhote gũtransfer mũgũnda ũtware handũ hangĩ. Mũndũ andecidaga atĩa? Tarĩu kũrĩ andũ angĩ magũrire ploti kĩndũ ta kuma 2010, mũndũ agathiĩ akagũra, ona ũngĩmũria keha ndoĩ, yani agũrire gaploti agĩthiĩ agĩkaiga hau, no twaita tũra nayo mũgũnda. Mũgũnda ũcio nĩ tuge nĩ ũgũkĩ appreciate, no he ũndũ ũngĩ angĩwĩka nĩgetha ũkũrie ciringi, ũkorwo hena kĩndũ gĩkĩraima? He maũndũ maingĩ ũngĩka. Na mbere gwĩtagwo value addition. Njĩraga investors ndũkanagũre mũgũnda na ndũmaki territory, wĩkĩre itoka kona kona ciothe, tondũ nyamũ ciothe, na nĩ twagĩrĩirwo gũthomaga maũndũ maya, mũrũthi, ngarĩ, harĩa ĩikaraga yambaga ĩkamaka itoka na mathugumo atĩ hau nĩ hakwa. Na ũngĩgũra mũgũnda wagĩrĩirwo gũthiĩ gwĩkĩra beacon, tiga iria cia surveyor, gwĩkĩre kamaki gaku atĩ ona ũngĩgoka thutha wa mĩaka, kana nĩ karia ũkũhanda, nĩ ũkamenya harĩa ũrĩ. Wa kerĩ, iriga mũgũnda waku. Kũiriga nĩ kuongagĩrĩra value na nĩ gũtũmaga mũgũnda ũcio ũkũre, ũgakũra nyeki, ũgakũra maũndũ maingĩ. He maũndũ mangĩ ũngĩka thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ ũcio marĩa megũtũma mũgũnda ũcio appreciate. Value addition yothe, kana nĩ kũiriga, kana nĩ gwaka waka, kana nĩ kũhanda wahanda mĩtĩ, nĩ gũkũheaga kĩndũ gĩtagwo acceleration ya growth. Na nĩ wega mũno gwĩciria atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mũgũnda ũngĩkĩra 50,000 kũhanda mĩtĩ, thutha wa mĩaka 5 mũgũnda nĩ ũra accelerate kana no ũragĩa value. Angorwo tarĩu warĩ 100,000 rĩ, gũkorwo ĩ kĩndũ 300, no he kĩndũ kĩngĩ rĩu ahanda mĩtĩ ĩyo rĩu nĩguo ũrenda gũtara. Ĩ to mĩtĩ okorwo wahũthĩrire 20,000 kũhanda mĩtĩ na kũmĩtungata, thutha wa mĩaka 5 nayo mĩtĩ ĩyo nĩ ĩgakorwo yongereire mũgũnda ũcio 400,000. Na mũgũnda naguo nĩ wongerera value yayo. Koguo he indo igĩrĩ cionganĩrĩra. Rora ũrĩa ũngĩka na mũgũnda ũcio. Kwa mũhiano, ũngĩũhanda thara, we ndũrĩmaga, no no ũhandagĩre arĩa marĩmaga thara. O kĩmera nĩ ũrĩendagia pikabu cigana cia thara. Koguo mũgũnda ũcio rĩ, nĩ ũraũkomborithia na njĩra fulani. No ũkomborithie andũ maige greenhouses. Ta rĩu thikũ ici taũni andũ mena mĩgũnda, agũrire share, na no ũkomborithie your neighbor, mwĩre ndĩna kamũgũnda gakwa gĩgĩtengera ka ndagũrĩte kũrĩa kwa ũrithi, thiĩ ũrĩmage, twandĩkanĩre mĩaka 3, ũige greenhouse hau kana ũige kĩrĩa ũkũiga, ũndĩhage ciringi cigana ũna o mweri. Mũgũnda ũcio no wanjie gũtuĩka baida na kĩguni. No andũ aingĩ magũraga mĩgũnda etereire ka appreciate. Ririkana kwĩ appreciation ya time, nĩyo ĩho nĩ guaranteed, no he appreciation ya ũrĩa ũrekĩra mũgũnda-inĩ ũcio na value ĩrĩa ũraũhe. Kaũndũ karĩa wĩkaga gothe thĩinĩ wa mũgũnda kongagĩrĩra value, no value ĩrĩa wongagĩrĩra thĩinĩ wa mũgũnda nĩ ĩkoragwo ĩ nini kũrĩ value ĩrĩa ũheagwo nĩ kuongerera. Ĩyo value addition ĩwakaga ũũ, yugaga 10 kuongerera 5 nĩ 20. Ti 15. Ti 15, tondũ value ya value addition, that is, angĩkorwo rũgiri wahũthĩra 30,000 rũkendia ciringi 130, rũgiri rũu rũkauma ũkũrwendia 80,000, no wahũthĩre 30,000, tondũ hingo ciothe ũkĩendia kĩndũ kĩrĩku gĩkoragwo kĩ goro kũrĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩrĩku. No nĩ wa assemble, kũ assemble nĩkuo mũndũ endagia goro. Kwa mũhiano, ũngĩgũra ngari complete ndĩhiana ũkĩgũra spare kamwe kamwe. The same case with mũgũnda. Maũndũ marĩa mothe wĩkaga thĩinĩ wa mũgũnda, kana nĩ nyũmba kana nĩ kĩ, metagwo value addition. Ũngĩkorwo he nyũmba ya gũkomborwo ũkoragwo nayo, ũtũraga ũrĩhagia ciringi 5,000 mĩaka ta 10, no ũmĩ renovate, ũhake rangi, wĩkĩre tiles, ũhũthĩre ngiri cigana ũna, no rent ĩthiĩ maita merĩ. No value addition ĩyo nĩyo yatũma nyũmba ĩyo ĩcenjie. Wamĩerũhia, wacenjia cioro, wacenjia mĩrango, wacenjia floor na wacenjia maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa nyũmba ĩyo, nyũmba ĩyo nĩ wamĩerũhia. Na nyũmba nĩ yerũhagio nĩ rangi, nĩ yerũhagio nĩ repairs, na nĩ yerũhagio nĩ kĩ. Rĩu andũ arĩa megũka kũu nĩ mekũrĩha goro, no ririkana mbia iria wahũthĩra gwĩka value addition nĩ nini kũrĩ baida ĩrĩa wanyita. Haya, kĩmwe kĩa kĩrĩa mũndũ agethaga kuma kũigĩrĩra nĩ kĩndũ gĩtagwo rent. Nĩguo. Rent yũkaga atĩa? Rent, mũndũ nĩkĩ kĩdecidaga rent kana thogora wa rent? Tondũ tene nĩronire mũtongoria wa mũng'ethanĩro mũthenya wa ira akĩarĩria bũrũri nĩ araigire atĩ nĩ ekũtigĩrĩra atĩ rent nĩ yagwa. Reke twambe tu understand ũhoro wa rent. Rent ĩdictatagwo nĩ external forces. Wa mbere nĩ location, harĩa nyũmba wakĩte. Wa kerĩ nĩ size ya nyũmba. Wa gatatũ nĩ kĩndũ gĩtagwo value ya nyũmba ĩyo na finishes. Ũmenye kũringana na andũ arĩa maraikara kũu, he finishes iria wĩkaga. Nyũmba nyingĩ cia gũkomborwo nĩ ciconsideraga the rent income ya the income ya mũkombori, tondũ thĩinĩ wa rent Tũroraga return on investment. Ũngĩthiĩ ũkombe rũni bengi, wagĩrĩirwo gũtara rũni rũu rwĩrĩhe na mĩaka 8 nginya 10. Koguo ũngĩenderio nyũmba wagĩrĩirwo kũrora 10%, yani ĩkũnina how long gũcokia mbeca ciaku. Mbeca icio ndĩagĩrĩirwo gũkĩria mĩaka 10 na ĩgĩthiĩ igũrũ mũno 12. Koguo ũngĩheo nyũmba ya mirioni 8, wĩrwo nĩ ũrenderio nyũmba ya mirioni 8, wagĩrĩirwo gũtara mirioni ta 1 o mwaka o mwaka, ũrore ĩkũnina mĩaka igana ĩgĩgacokia. Koguo ĩkũnina mĩaka 8 wendeirio mirioni 8. Ĩ mirioni 8. Rĩu ũcoke ũrore rent nĩ ĩrĩkũ, na ũcoke rent ĩtaragwo at 80%, tondũ nĩ kuonania gũtirĩ hĩndĩ nyũmba icio ciothe rĩngĩ irĩkoragwo na andũ hingo ciothe. Handũ hega yagĩrĩirwo gũkorwo ĩna at least 80% occupancy, nĩ kuonania mĩrongo he nyũmba nini cingĩkorwo citarĩ na andũ, he ũrauma harĩa ũrenda kũingĩra. Koguo ĩtaragĩrwo income na 80%. Wa kerĩ, angĩkorwo nyũmba ĩyo nĩ ndakĩoire rũni rĩ na ngarũrĩha na mĩaka 10 rĩ, bengi yaheire kũringana na period ĩrĩa rũni rũu rũgacoka. Koguo rent ndĩngĩcenjio, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũgũithia rent tondũ it is a liberal economy. Ndũngĩnjĩra ũngĩgũithia rent ĩkuonania ũgũithie indo iria ingĩ ciothe, biacara iria ingĩ ciothe. Mahĩtia ti ma mwene nyũmba, mahĩtia nĩ ma mũkombori. Ndĩrenda kuga atĩa? Mũkombori nĩwe ũroraga nyũmba ĩrĩa aiganĩire. Kũringana na watho ugaga ndwagĩrĩirwo kũhũthĩra makĩria ma quarter ya income yaku na rent. Koguo ĩkorwo thũkũma 10,000, ndũgĩikara nyũmba ya 2,500 ĩgũthiĩ na igũrũ. Gũthiĩ na igũrũ. Ũngĩkorwo ũraikara ũra thũkũma 100,000, ndwagĩrĩirwo gũikara makĩria ma nyũmba ya 25,000. Ĩno nĩ gross kana nĩ net? Of course, nĩ gross. Na ũcoke ũkĩrore he maũndũ maingĩ makĩroragwo, he mũcara na he income ĩngĩ, rĩngĩ nĩ ũkĩonaga tũbia tũngĩ. Ũgĩke mathabu macio mothe wone mweri ũmwe ndigakĩrie quarter. Na he dynamics ingĩ ta rĩngĩ mũraikara kũu nao, okorwo wĩna mũtumia nake nĩ anagi, ũrehe mũcara waku na wake mwĩke quarter yaguo, mũtikakorwo mũgĩikara nyũmba makĩria ma. No kaingĩ rĩ, ũngĩkĩria 25% ĩtagwo rent burden. Nĩwaigĩrĩra mũrigo wa rent ũtakĩrĩte, tondũ ũngĩkĩra hau nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo wĩna nyũmba yaku ũrarĩha na mbia iria ũrĩhaga rent, ũngĩkĩria 25%. Koguo wagĩrĩirwo kwanjĩrĩria thĩ nĩgetha ũhote kuona mbia cia gũsave, wanjĩrĩrie gwaka gwaku. Reke tũkĩhoro wa rent o rĩngĩ, tũkĩhoro wa kĩndũ gĩtagwo mortgage. Na mortgage ũngĩtara mũndũ atĩa, mũndũ ũreigĩrĩra kuoya mortgage, kana mũndũ wĩ mũtego-inĩ wa mortgage, rĩngĩ athiĩte arirwo mĩaka 25, athiĩte 10 na araigua akĩnoga, mũndũ ũcio angĩka atĩa? Mortgage nĩ kĩndũ kĩmwe kĩritũ mũno gwĩka, no nĩ gĩteithagia mũndũ, tondũ mũndũ ũraikara nyũmba ya mortgage akoragwo na challenge ĩmwe, akoragwo na challenge ya atĩ egũtũra arĩhaga, ekũrĩha kahinda kĩraihu, no advantage nĩ atĩ nyũmba ĩyo nĩ ĩgatuĩka yake. The disadvantage nĩ atĩ rũni o ũrĩa ũrarĩha kahinda karaihu noguo interest ĩkoragwo ĩ igũrũ. Andũ aingĩ meciragia atĩ tondũ waheo mĩaka 20 na ũrarĩha tũbia tũnini mweri, ũmenye kabaida karĩa ũrarĩha nako karĩha mĩaka 25 kana 20. Namba igĩrĩ, ũkĩheo mortgage marora age yaku. Ũngĩkorwo wĩna mĩaka 40 na mũndũ wĩna mĩaka 20, mũndũ wĩna mĩaka 20 no aheo kahinda karaihu kũrĩ na mũndũ wĩna mĩaka 40 kana 50. Ũguo nĩ ta kuga o ũrĩa ũrarĩha rent yaku, wahota gũtũra ũkombo-inĩ wa kũrĩhaga, tondũ wa introduce mortgage wĩ mũnini mũno. Rĩu mũndũ ta rĩu ũikĩrĩte kuo akarĩha mĩaka ta 10 angĩka atĩa? Nĩ arona nĩ orĩte, no oe nyũmba ĩyo amĩkomborithie. No ũmĩkomborithie na no ũmĩendie, wĩre mũndũ oe rũni athiĩ na mbere, kana no ũthiĩ ũseek financing ĩngĩ. Na nĩkĩo gũkoragwo na njĩra nyingĩ ta cia kĩndũ gĩtagwo SACCO. SACCO iteithagia member na gũthiĩ ũkaheo rũni, ũkagũra nyũmba, no rũni rũu rũkona ka interest ge thĩ mũno, tondũ ũngĩrora SACCO ũrĩha na 1% on reducing balance. 1% thĩinĩ wa mwaka ũmwe icukaga 6.5%. Ĩyo ĩ thĩ mũno gũkĩra kĩrĩa ũngĩona in the market. Wa kerĩ, ndũgũkorwo wĩ mũrigo mũnene thĩinĩ wa ũgũri-inĩ wa nyũmba kana mũikarĩre wa nyũmba. Haya, ũhoro wa gũthiĩ gũkomba mbeca na wa gweta, is it wise to borrow a loan to buy a plot? Ũyũ nĩ Ndiritu Nyĩrĩ. Yes and no. No ũkombe mbia ũgũre mburoti angĩkorwo appreciation ya mburoti ĩ igũrũ ya kindu gitagwo interest iri urariha. O tareke tumutathie na Gikuyu ati no ukombe runi agikorwo mbeca iria broti iguthie kiongagirira ri ni nyingi ni gukira iria uririhaga bengi. Ungigura broti ya milioni 1 kuringana na haria iri, ugure broti ya milioni 1 umirihe na runi miaka 4 ukorwo urihite 300,000 miaka-inĩ ĩyo ĩna. Icio nĩ 1.3. Nĩ 1.3. No angĩkorwo thutha wa mĩaka ĩna broti ĩkauma milioni 2, nĩ wega gũkua rũni ũmĩgũre. Wa kerĩ nĩ atĩ ũrekĩra broti-inĩ ĩyo, broti ĩyo angĩkorwo nĩ ũkomborithia rĩ, angĩkorwo nĩ ũgwaka nyũmba rĩ, angĩkorwo nĩ ũkũrutĩra biacara ĩngĩ rĩ, hena income ĩngĩ igũrũ wa appreciation. Ririkana he mũgũnda, mũndũ ũrĩa wagũrire mũgũnda akĩũtiga ũguo na mũndũ ũrĩa wekire value addition, mĩgũnda ĩyo yerĩ ndĩkoragwo na value ĩmwe. Tuga kaundu gothe weka kongagĩrĩra value. Mũndũ ahandire mĩtĩ na ũtahandire ndĩkoragwo na value ĩmwe, na angĩkorwo ciĩ in the neighborhood. He mũndũ ũkoragwo na mũgũnda wĩ along the highway no ndekaga ũndũ naguo, wagĩrĩirwo gwetha mũndũ ũgũkomborithie mũgũnda ũcio, mũndũ ũngĩ aige biacara, tondũ aiga biacara handũ hau nĩ appreciate, nĩ hatuĩkaga commercial center. Onokorwo ndũrĩ na hinya wa gwaka, he mũndũ ũgoka aiga mũkawa hau, mwakomborithia mĩaka 5 kana 3 kana 10, hĩndĩ ĩrĩa ũkawenda mũgũnda ũcio nĩ ũgakorwo ũkũhete baida. Koguo andũ aingĩ meciragia no ũkomborithirie nyũmba, no ũkomborithie mũgũnda, no ũkomborithie cia. Tarĩu na gwakwa makawa, makawa nĩ mena mbeca mũno. Mĩka betũrũ, mĩkawa, irabu. Tarĩu ona ithuĩ ta kambuni rĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũreka ũrĩmi tondũ nĩtwĩkaga ũrĩmi in large scale rĩ, he mũndũ wĩna ĩka 200 na ndarenda gũciendia, no twĩkĩre mkataba twĩrane ũkai mwĩ ũrithi, mũrĩme mũgũnda ũyũ, mũndĩhae mbia cigana ũna, mĩaka igana ũna, mwarĩkia mũnjokerie mũgũnda. Koguo mũndũ ũcio mũgũnda ũcio wake weka atĩa, no tuoka kũu rĩ, nĩ twekĩra maĩ, nĩ twairiga, na twekĩra thitima, na twa develop. Ũkĩndigĩra mũgũnda wakwa ũgakorwo na indo icio, ũgakorwo na indo icio, na nĩ ũgakorwo already nawe ũkanjĩrĩria kuma hau, na ithuĩ twateithĩka tondũ kĩrĩa twaruta kũu nĩ baida itũ, na nĩ wateithĩka tondũ mũgũnda waku nĩ wa develop. Haya, reke tũke ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo ownership ya mũgũnda. He mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, ta rĩu agũrire plot mwaka wa 2000 na certificate yarĩo nayo, no arathire agĩkora nyũmba o harĩa ndoria ngĩonio marũa o ta makwa ingĩanjia ha. Ũyũ nĩ mũndũ nona kwĩna kambuni nyingĩ mũno cia mĩgũnda. Tũtire ũhoro wa ownership ya land mũndũ agĩrĩire kũheo kĩ? Ũkĩgũra mũgũnda rĩ, nĩ wathiĩ kũgũra mũgũnda agĩrĩire kũheo kĩ? Wa mbere nĩ wagĩrĩirwo kũũria nũ ũrakwenderia mũgũnda, tondũ ũngĩenderio nĩ mũndũ ũtarĩ na ũigĩrĩrĩku, mũgũnda ũcio no awenderie andũ aingĩ, andũ angĩ aingĩ. Na nĩkĩo ownership ĩrĩa njega nĩ ya kĩndũ gĩtagwo title deed. No ona harĩ title deed nĩ wagĩrĩirwo kwĩyũria nĩ ũigĩrĩrĩku ũrĩkũ wĩ thĩinĩ wa kambuni ĩyo, tondũ andũ rĩngĩ meciragia title tu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩ bata, no nĩ tũĩ nginya title ũngĩkorwo mũndũ ũrĩa ũrakũhe ti mũigĩrĩrĩku, no akũhe title na akorwo still no endetie mũgũnda ũcio. No angĩkorwo mũigĩrĩrĩku ona hakorwo na thĩna, mũndũ ũcio nĩ ekũhota gũgũcenjia na agũtware harĩa hangĩ, tondũ mĩgũnda ĩ maũndũ maingĩ mega na moru, na nĩ wega kũadmit ũguo. No ũkore mũgũnda wĩna cira, no kambuni ĩyo ũraingĩra ĩna capacity ya gũcokia mbia, ya gũkũhe alternative na ya gũsolve issue ĩyo. Certificate iteithagia mũndũ nakĩ tondũ araiga aheirwo certificate? Certificate nĩ ya kambuni, na nĩ ndũ? Nĩ certificate nĩ ya ownership ya kuga atĩrĩrĩ broti ĩyo nĩ yaku. No he certificate ci registeragwo thĩinĩ wa thirikari kana county, ũkauga certificate ici no irũgamĩrĩre title deed kamũira ciumĩte nĩ ũndũ wa itũmi mwanya. No certificate nyingĩ rĩ, no ikorwo icabĩtwo nĩ kambuni na no agĩcabĩre andũ aingĩ na acenjie. Nĩkĩo ndĩrauga hena ũigĩrĩrĩku ũkĩrĩte certificate ũrathiĩ kwĩ nginya kambuni nĩ ya mũthemba ũrĩkũ, na nĩkĩo wonaga ta rĩu kambuni nyingĩ nĩ iheanaga maũndũ macio, no wona na thĩna matirahota gũgũcũru. No ithuĩ twĩ ta rĩu ta ũrĩithi ũrĩa twĩkaga, kũngĩkorwo na problem ya ownership kana hakorwo na ka issue, nĩ tũgũsolve within the internal mechanism, nĩ kuga atĩ no tũkũhe alternative haha, kana tũgũcokerie mbia, kana tũkorwo twĩna capacity ya gũsolve problem ĩyo. Haya, reke njũrie ũhoro wa he mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, he mũndũ ũranjĩra ndananjĩra rĩtwa rĩake, tarĩngĩ ũrĩa ũranjĩra tũrĩa chairman kana nĩ maheaga andũ attachment, tondũ ona ndienda kũrĩhwo ndĩrenda experience. Tarĩu mũndũ no oke kwanyu ũmũhe attachment? Tũkoragwo at any one time tũkoragwo na andũ mareruta, nĩ tũ encourage-aga andũ moke attachment kũringana nĩ kĩ athomeire, agĩkorwo ti raini itũ na no twende kũmenya Angĩũka no twaranĩrie nake. Nĩ tũheaga andũ opportunities nginya cia gwĩka marketing, na nĩ very soon nĩ tũranjĩrĩria college ya gũtrain andũ. No ithuĩ tũtirĩ matrainaga college tu, tũrĩ matrainaga kĩndũ gĩtagwo experience. Koguo ka twamũtrain kĩrĩa tũkamũingĩria in the industry, tũkamwenderia kĩndũ gĩtagwo experience, akiuma kũu nĩ mũhĩu. Haya, reke ngũrie kĩũria kĩngĩ. Bengi na sacco nĩ kũkwega mũndũ angĩkomba mbeca wega na njĩra hũthũ? Niĩ akorwo harĩ ũndũ ndĩtigĩrĩte nĩ gũkomba rũni rwa bengi, ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga njĩtagwo chairman ngĩĩ kuma kwa Michael. Andũ nĩ marĩ guoya wa gũkomba mbia rĩu. Gũtirĩ chairman wagĩrĩirwo gũkorwo na guoya wa gũkomba mbia. Araita chairman. Chairman othe nĩ makombaga, na nĩ ũndũ wa ũyũ tuga atĩ gũkomba hingo ciothe nĩ gũkũheaga kĩndũ gĩtagwo gearing, nĩ gũkuongagĩrĩra njeki nĩgetha wone kĩrĩa ũtangĩahotire kuona ũtarĩ na kĩrĩa. Gũtirĩ mũndũ ũtongaga atarĩ na ngombo. Na ndĩramini atĩrĩrĩ, no ũkomborithie, no ũkomberwo material, no ũkomberwo mbia, na no ũkomberwo ideas, no ũndũ ũrĩa wĩna bata nĩ atĩ ũngĩtigĩra gũkomba ndũgatonga. Na nĩ ngoretwo ngĩthomithia ngauga atĩrĩrĩ, ũngĩũka ũmũthĩ wake nyũmba, ũkombe mbia wake nyũmba, andũ arĩa marĩkomboraga nyũmba ĩyo nĩo marĩhaga rũni rũu. Ũngĩiga petrol station, andũ arĩa marĩnyuaga ngari hau maguta nĩo makũrĩhagĩra rũni. Ũngĩiga supermarket, andũ arĩa marĩgũraga hau nĩo makũrĩhagĩra rũni. Koguo rĩ, mũndũ ũrĩa mũtongu arĩhagĩrwo thirĩ nĩ arĩa matarĩ na thirĩ. Koguo angĩkorwo nĩ etigĩrĩte thirĩ rĩ, nĩ kuga nĩ ndĩretigĩra gwĩka atĩa. No he kĩndũ ũroraga, ndũkanoe mbia ũgũre kĩndũ gĩtarakũhe baida, ndũkanoe mbia ũgũre kĩndũ gĩtara appreciate cia gũkomba. Mbia ciothe cia gũkomba no nginya ũrore risk, no nginya ũrore kĩndũ gĩtagwo return on investment. Mbia ici rĩ cirahe kĩ na ndĩrarĩha na mbia cigana. Na ndũkanoe rũni ũrĩhage na mũcara, tondũ mũcara ndwagĩrĩirwo kũrĩha rũni, wagĩrĩirwo kũrĩha I mean, rũni rwagĩrĩirwo kwĩrĩha ruo rwenyewe. Biacara ĩrĩa ũreka rĩ, ndũramĩ service na mũcara waku, na ũngĩmĩ service ũmenye mũcara nĩ gwĩkombera wekombeire, koguo nĩ ũgacokia mbia iria wekombeire kuma mũcara-inĩ. Ririkana thĩinĩ wa biacara njega entrepreneurship tugire ona angĩkorwo nĩwe ũrutaga wĩra, nĩwe ũprovidaga labor, wagĩrĩirwo kwĩrĩha. He mbia ũtwaraga cia kwĩrĩha, ona angĩkorwo nĩ wĩra ũcio nĩ waku, nĩ wagĩrĩirwo kwĩhe mũcara. Koguo maũndũ macio mothe ũrĩa ũrama balance nĩmo mamataga. No ririkana idea yaku, idea yaku ya mbere nĩ kũria atĩrĩrĩ, ũngĩ invest in a project A, nĩ tuge nĩ wagũra broti harĩa Thika Super Highway ya 3 mirioni, broti ĩyo thutha wa mĩaka 5 ndĩngĩ appreciate makĩria ma maita merĩ. Koguo no ĩkinyire 6 mirioni. Ĩkinye 6 mirioni, tondũ nĩ ĩkinyĩte handũ ĩtagwo elasticity point, mũgucũki handũ ta kĩraga. No ũngĩthiĩ ũgũre broti 3 mirioni na kũu kilomita 30 thĩiniĩ, ũkũgũra ĩka ta 2 kana 3, thutha wa mĩaka 5 ĩka icio 2 cigakorwo ciĩna value ya 10 mirioni. Koguo faida ya 2 mirioni ciaku ciĩ Thika Highway handũ elasticity ĩ mũico ti ũndũ ũmwe na mũndũ wĩ hau thĩiniĩ. Ũgũtanyatanya na hau thĩiniĩ. Tondũ ĩyo appreciation nĩ ĩkoragwo ĩ haya. Namba 2, ũngĩkorwo wĩ mũndũ young, wagĩrĩirwo kũ-invest kũndũ kũra appreciate mũno, tondũ wĩna time ya kuongerera, na time nĩ factor. No mũndũ rĩngĩ ũrakĩenda gwĩka maũndũ na ihenya nĩ endaga handũ developed hena indo ciothe, nake akarĩha goro. No mũndũ young tũmũ-advisaga etha handũ Ũngĩ na kũu nginya Nanyuki. Ndũkanamake, gũtirĩ kũndũ kũraihu. Tondũ njũragia andũ, ũngiuga kũndũ gwĩ kũraihu rĩ, nĩ kũraihu na kĩ? Nawe ndũrĩ handũ ũkorogeirwo. Ndũngiuga atĩ Nanyuki nĩ kũraihu, tondũ mbĩcaga maica maku na harĩa ũmũthĩ ũrĩ. Gũtirĩ kũndũ kũraihu na gũtirĩ kũraya kwenja hĩhũre. Reke nguthomere ciũria Kamau nĩo kana no he kĩrĩa ngomba gũkũria. The please ask this one, ndĩna ndĩrarĩ na interest na plot imwe irendagio handũ, no ndĩna guoya tondũ plot icio itirĩ na title no ciĩna ballot papers. Icio no cikorwo ci genuine? Ũngĩgwo mũndũ arakwĩra atĩ plot icio no ballot ciĩ nacio. No ikorwo ci genuine kũringana na history ya kambuni ĩyo na kũringana na ũigĩrĩrĩku wao. Koguo tũtingiuga atĩ no ikorwo ci genuine kana citarĩ genuine, tondũ before ũnyite title deed andũ aingĩ mambaga kũruta of course certificates. Yeah. Haya, thikĩrĩria ũngĩ araiga, "Kindly ndeithia, ndĩ widow." Widow nĩ mũndũ ũtigĩtwo. Akaiga atĩ, "I need to claim my land and the uncles are ready to release the land but not all." What do I need? What do I need? Taru nĩ ũrenda wĩ mũtumia ũtigĩtwo wa ndigwa na andũ amwe brothers cia mũthuri waku nĩgetha gũkũrekereria mũgũnda no ũmwe ndarenda gũcaina kana kĩndũ ta kĩu, mũndũ ekaga atĩa nĩgetha akĩrie na mũgũnda ta ũcio? Ũcio nĩ ũtwaragwo kwĩ tribunal ya igoti, ĩkarora succession procedures, ĩkarora mũthuriguo ũrĩa mwahikanĩtie, ũrĩa mũikaranĩte na maũndũ marĩa you know mara surround case ĩyo. Koguo ti case tũngiuga in general terms ũrĩa ĩngĩthiĩ, no ũteithio wĩho, no oke kana no athiĩ you know igoti-inĩ kana kwĩ wakiri amũ guide on the procedure to follow. He mũndũ ũrakwĩra thengiũ mũno, nĩ wahutia ngoro yake mũno hĩndĩ ĩrĩa waria ũhoro wa risking, gwĩtigĩra kũ risk, atĩ I'm torn between borrowing from sacco and to buy a plot and build kanyũmba niepukane na rent. Mwĩre mwĩre atĩrĩra tũngĩmũkinyĩra nĩgetha tũteithie. Athiĩ gwĩ sacco, nĩ ithuĩ twĩ sacco ĩtagwo Urithi Premier Sacco, tũkũmũhe ngombo na 1% na tũmũteithie, na angĩkorwo nĩ enda gwakĩrwo tũkũmũtwarithia njĩra ĩyo nĩgetha ahote gũkinya kĩoneki gĩake. Na andũ matige guoya wa kũ risk. Aca, mũndũ agĩtige kũ risk. Kamau twerwo atĩrĩrĩ, rent yongagĩrĩrwo nĩ mwene nĩ forces iria na mbeca iria ahũthĩrĩte rongoro, na nĩkĩo ũiguaga tarĩu Kiambu gwitũ taũni rĩ, kũrĩa Kiambu njikara taũni, no ũthiĩ ũkore nyũmba ya one bedroom ya 15,000, ya 25 na ya 30 na ya 2 nĩguo gũkũringana na mũhuko waku ũrĩa na ũrĩa mwene athondekete. Ndĩna ciũria igĩrĩ ngĩenda gũkũria bwana Maina wa Urithi. Kĩa mbere, nĩ mũrĩ ta ahũri biacara property na mĩgũnda na maũndũ ta macio rĩ, nĩ mũthondekeirwo rĩera rĩega rĩa kuonjorithia nĩ thirikari? Thirikari nĩ ĩrageria mũno. Ta president nĩ akoretwo mũthitaro wa mbere gũ support SACCOs na cooperatives, na nĩ tũreciria thutha wa ithurano ici nĩ tũgũthiĩ na mbere na agenda ĩyo ya kũgeria kũhũthĩra SACCO kũhe andũ hope thĩinĩ wa mĩakĩre ya nyũmba to meet demand ya 200,000 houses shortfall per year. Kĩũria gĩa kerĩ nĩ mũthuri ndĩracemanirie nake mũthenya wa ira, aranjĩra atĩ nĩ magatĩte share kũndũ na marĩ magaĩrwo maburoti within Nairobi, no rĩrĩa athire gwa kambuni ĩrĩa kũrĩa magataga kĩrĩa icio na nĩ mbeca makĩgũraga rĩ, na nĩ tene nĩ kĩndũ ta mĩaka 20 marĩhaga 10,000, kambuni nĩ yahingirwo, kambuni nĩ yathirire. Rĩu aranjũragia angĩka atĩa mũndũ ta ũcio, ũngĩmũtareke atĩa mũndũ wagatire, na nĩ ma nĩ arakuonia maratathi namo marĩthiti, no kambuni gũtirĩ. Wa mbere kambuni ĩyo nĩ yagĩrĩirwo kũmenya registrĩtwo kũ na arore ũigĩrĩrĩku wayo. Toguo ndĩrauga gũthiĩ kambuni ti obici, wagĩrĩirwo kũrora mĩthingi ya kambuni. Mũndũ wothe ũrakwenderia ũkĩũria ingĩmũruta kũ, tondũ ũmũthĩ ũyũ ingĩkorwo na gacira nawe nĩ njũĩ ngũgweterera ngĩti-inĩ, twakorwo twacemania na gũkũ mĩtugĩ-inĩ ingĩmenya kwa ngakũruta. Na nĩkĩo tuga ũke gwĩ kambuni ĩna ũigĩrĩrĩku, ũĩ atongoria nĩ a, ũĩ ĩrĩgĩstĩtwo nĩ no nĩ thirikari na ĩna foundation, na nĩkĩo tauri tũheanaga title deeds. Warĩkia thutha wa mĩaka ona ĩngĩikara mũno ona to nĩnine mĩaka 2 kana 3, no ũkaheo title deed gũtirĩ hĩndĩ ũgathama. Bata nĩ kwaima. He wakiri mwe wanjĩria mũgũnda ti mũgate, nĩ atĩ gũthiĩ harĩa ũgũre na wĩke atĩ aca, nĩ harabatara ũthũrime nũ ũcio ũrakwenderia na akorwo arĩ na ũigĩrĩrĩki. Na mbere ũgũre mũgũnda wambe ũgũre ũrĩa ũrakwenderia, angĩkorwo ndirakwĩhoka ndigekĩre mbia harĩ we, tondũ mũgũnda nĩwe mũno na biacara yothe wambaga kũgũra ũrĩa mũrahũra biacara nake mbere ya ũgũre kĩrĩa arakwenderia. Asante sana. Mathaa maitũ matiratũtĩkĩria gũthiĩ na mbere Samina, no tũgũikara tũgĩgwĩtaga nĩgetha ũthomithie, tondũ rĩngĩ nĩ marakena mũno mũno nĩ ũndũ wa mataro maya, tondũ rĩngĩ matunyĩtwo mbeca mĩgũnda wekora makenderio heho na matiramenya ũrĩa megwĩka. Thengiũ mũno. Ũcio wĩtagwo Sami Maina wa Urithi nĩ tuma nake arĩ mũgeni witũ gũkũ thĩinĩ wa studio mũthenya wothe tũkĩrora ũhoro wa wonjoria, na ngwĩraga wonjoria nĩ kuma mũgũnda, kuma irio iria ũrahũthĩra na maũndũ marĩa ũrabanga gwĩka. Njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji, nginya rĩngĩ tũgacemania harĩ mĩtambo-inĩ. Thiĩ na mbere kũrĩa Inooro TV. Kwenderio heho nĩ kwenderio kĩ? Ũgakora hatirĩ kĩndũ, unauziwa hewa. Ũgakora nĩ wendeirio mũgũnda wĩna title no hatirĩ mũgũnda, na mũndũ akagũra na akaigĩrĩra, ũgacoka ũkoraga thĩna, no nĩ tondũ wa kwaga gũthikĩrĩria motaro ma andũ ta Gacami. Nĩguo nĩguo nĩkĩo mũndũ akoraga handũ ta hau, kana tiguo? Kana nĩ gũkonwo? Ũcio nĩ gũkonwo tondũ nĩ kwaga kũũria, andũ matiũragia ciũria, nĩkĩo tũrenda gwĩta andũ ta aya mararuta wĩra. Na rĩrĩ na kwĩhithanĩra, he mũndũ mũrakonio milioni akuĩtwo ndiko ũrĩa Thĩka, akĩenda gũthiĩ kũgũra na ndarera mũndũ ũngĩ amũtware, arenda atĩ ĩkorwo ĩ surprise. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, thiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Asante sana. Thank you.